Nĩ mũcemanio-inĩ wa o mwaka ũrĩa gwĩkinyĩtio nĩ atongoria na amemba kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Embakasi Ranching, kũrĩa ajenda ĩmwe ya mũcemanio yuma kũgarũrĩra ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo na kũrugũria ũtongoria mwerũ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mabata ma amemba kambuni ĩno na kũgitĩra ihoto ciao nĩ ũndũ wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka arĩa marĩ wabici na arĩa marutũrũrirwo. Mũcemanio ũyũ ũrĩa uma rungu rwa ũgitĩri mũnene ũtabanĩirio mwena wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũcũngĩrĩirie kũhagũrwo kwa atongoria arĩa maratongoragia kambuni ĩno na kwamũrwo kwa atongoria ngero kenda arĩa rĩu matanyĩtwo kũnina kaima na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa mĩaka mĩingĩ gatagatĩ ka amemba kambuni ĩno na atongoria arĩa makoretwo ho kabere. Marĩa tũkoretwo tũkĩgerera twathiĩ kũrĩa mũgũnda tũtirekagwo tũingĩre tũkaingatwo tũkahũrwo. Wathiĩ kũneana kĩndũ gĩaku ũgatunywo. Niĩ ndatunyirwo certificate yakwa ya green, ngĩheo bonathi, ngĩtonywo hakire, ngĩtuo ningĩ certificate ĩyo ya bonathi. Rĩu no gũkũngũĩra atirĩ ũndũ ũngĩ na gũgĩthiĩ gwa company secretary gũkĩmũtwarĩra results cia mũcemanio wa ũmũthĩ. Kũhagũrwo kwa atongoria arĩa mararĩ ho kabere kũrehetwo nĩ maũndũ ngũrani, mamwe mamo marĩ kwa gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ na amwe kwendia mĩgũnda ya kambuni hatarĩ na rũtha rwa shareholders na kuona ona atongoria amwe nĩ makuire na iturwa ciao igĩtigwo theri, ũndũ ũrĩa rĩu ũcoketie kambuni ĩno na thutha. Na ĩrĩa twarĩ gwa CS nĩ atwĩrire thĩinĩ wa mawatho mao mũndũ angĩrĩ na mĩeri 6 atarĩ athiĩ thĩinĩ wa board nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ ehĩtie ona kana eherio thĩinĩ wa CO12. Ũguo nĩkĩo gĩtũmire tũgĩe na ũhoro wa kũmenya kwĩna arĩa makuĩte na arĩa angĩ nĩ absentee. Kũringana na Jeho wa Mboci ũrĩa nĩ director na mwandĩki wa bodi ya kambuni ĩno, augĩte atongoria yerũ nĩ makũneanwo kũrĩ wabici ya mwandĩkithia wa makambuni nĩguo moe matamu ma ũtongoria. Nĩ tũmacungĩte andũ arĩa mangĩtũtongoria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire na already nĩ tũmakonfirmĩte na ũhoro ũcio nĩ tũninĩte twĩna atongoria erũ. Amemba kambuni ĩno nĩ merirĩte makiuga ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũramahinyagĩrĩria na kũmanyamaria, kuona ona aingĩ arĩa magũrĩte mĩgũnda matigana kuonio mĩgũnda yao na arĩa monirio mĩgũnda yao makorire yendeirie andũ angĩ arĩa makĩte na makambia gũikara kuo. Ekaga gĩthurano gĩkĩ nĩgetha tweherie andũ arĩa ingĩta hakwa niĩ ndĩmete nĩ andũ aganu. Andũ arĩa no metirwo mĩkora tondũ mũndũ ũrendia mũgũnda wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũcio nĩ mũndũ mwaganu, nĩ mũici na nĩ mũkora. Ũcio ũguo nĩo tũrendaga tweherie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.